ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mwanake ũgwĩtwo MUIGAI Junior nĩ atengemania ndeto ciĩgiĩ baba mũmũciari na nĩ ndeto itaroĩkaine. Ririkana mwaka mũhĩtũku ũgĩkinya mũthia, MUIGAI wa Njoroge nĩ arakinyirie nginyagia mũciĩ kwa MUIGAI Junior akĩgeria gũtheria ndeto na nyina wa MUIGAI Junior atĩ we tiwe ithe wa MUIGAI Junior. MUIGAI Junior atheria ndeto ici makĩria agĩcakaya baba wao ũrĩa arauga ahurũkire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Amũcakaya akiuga baba wao nĩerega kũhurũka na akĩmatiga thutha hamwe na mami wao, na akiuga atĩ ena kĩeha kĩnene mũno. Arauga it has been 2 years since you left. Rest in peace dad, may your soul rest well till we meet again. Mafans MUIGAI Junior nĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo na makorwo makĩhahũrwo nĩ ndeto icio atĩ baba wao nĩerega kũhurũka tuge mĩaka 2 mĩhĩtũku, na nĩ makorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ cia kũmwĩra pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao ũrĩa nginyagia ihinda rĩrĩ no arathiĩ na mbere kũmwendera kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ kũrarĩ na kamũkanganyiko kanini social media mweri wa December harĩa areragwo atherie ndeto atĩ MUIGAI wa Njoroge ũrĩa nĩ mũini tiwe baba wao, na koguo nĩ akorwo agĩkĩra nginya mbica ya baba wao akiuga atĩ ithe arothiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro na atĩ ithe ahurũkire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Tũgathiĩ na mbere kwendera ithe wa MUIGAI Junior kĩhurũko gĩtathiraga. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe na nĩtũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.